Thurana ena maica bado na guikara na gutura uguo ndiramwega ni njuge ati githurano gikorwo na thayu no nyende muno gikorwo na thayu gutigakorwo na haro tondu ona kurikia guthurana after election ena maica ma guikara tondu riria wathie kuhura mundu na githurano andu aya turathura marathie guikara kuria no ukoraga riu ati matiracugurika na andu aya a guku they are just for themselves uguo no nyende gukorwo na thayu tondu andu aya matariu atongoria aitu ingwenda marathie micemanio matikarie micemanio yani matikarie miario ya gucugira nguhi kana kindu kirehe haro tondu tariu ndiraigua makiuga ati andu maraiga ningi kirima giaturanio gikorwo Mount Kenya East na Mount Kenya West na makarigwo atiriri ti kirima maraturania ni andu maraturania yani they are making different yani ukorwo na tariu maraiga ati andu Mount Kenya Meru Tharaka Nithi Embu makorwo Mount Kenya East na korwo ngikuyu giki kia Mount Kenya tariu kia Nyeri Nyandarua kuu guothe makorwo Mount Kenya no it's not making sense koguo no nyende kuga ati korwo andu matikagayukanie na meciria ya kisiasa andu makorwo me one unity tondu there is a life after election kuringana na kuiga thayu mbere na thutha ya githurano nie ingiuria andu na ndimathaithe tafadhalini tugerie kuiga thayu thiini wa bururi witu twendane tuiguithanie niguo tuhote kuiga thayu tondu thayu ni kindu kia bata muno hari andu na hari kila kindu ona hari mahiu na hari kila kindu thayu ni kindu kia bata in fact ni ndari kuo indi ya 27 ndirikanaga uria ndonire ndingienda kuririkana ringi Francis Kariuki na njikaraga Buruburu kindu gitagwo thayu ri ni kindu twendane na tutige gukorwo twina rumena na thirikari ino tuonete thina muno kuma ni kwanza ndaciarirwo 52 riu koguo ni njui uhoro wa thina ni kindu kiuru muno kaba riu ni njiarirwo guku ngurire guku ni njui mathina ma guku riu utongoria ni kindu kiuru muno lakini ithui tukurumirira uria ugutuonie thayu.